Turio guku tukwi kwa veteran tukendea kwaria maingi megie gitunguru na mundu gwitwo thukwanya guthieri ndakigweta ciugo cia bata muno akwira maratathi me bata githomo gi bata no onake athiria kiamba akiiga maratathi kando agitikira kuingira tiri-ini ta muthwa akiuga we ekuria tiri tau ta muthwa na nikio turerwo mbeu njithi ona akorwo ni uthomete na wina githomo kiu tiga guikara munyumba wetereire wira gutuika farm manager gutuika agronomist gutuika veterinary weterera thirikari ekwandike thie migunda-ini ucamanie na arimi nigetha mahote gukuhigia kiu athomire cukuru uhote kuongerera ugi ungi muingi wigie urimi na turio hau riu hau no tukwambiriria to hau niho gwenda kumenyera kana niwe ni uri wandika mundu guku wa kuma cukuru direct kuma Igatoni makuria JKUAT yona kana kuma mabururi ma nanja ugakimwandika wira guku oke arute wira na arutire atia marketer witu niwe ena degree ya agriculture na marketing aya angi ya moko ri to gukiria aria mathomeire ta thukwanya guthieri ni kuri ukite akoririria wira ukamuima kana kuuga no nyende guka internship nigetha ngithomere uhoro wigie kurima internship ni moragia internship yes no ningi ugakora riri watu ni kuriha ta managers kana agronomist permanent wa mugunda ni ithu ni gukura turakura still expensive for us na andu ingi matire na patience ya gukura na inyu nikuo na riri taringithania mundu ucio wa cukuru we na yangi aya riu aria ndirona guku riu aria tugaga ni akibarua no gakora mundu ucio ekirite undu ucio thiini wa ngoro yake na nginya ona aria a cukuru ni kuri mekirite undu ucio ngoro-ini hi ungi maringithania makoma hana thi kejuge andu aria marutite wira mugunda ri they are way far much better gukira mundu wina maratathi tu tondu uyu we urutite wira mugunda ni akuhota ku identify niki kiragia mumera waku niki tugwika ati acio nio nginya megukuhe solution based approach makwire last time twari miliona tukigia kina ketugerie rita riri twikiona tuone tondu ucio undu ni undu wi thiini wao na mwi hamwe muna gulo imwe wena maratathi maku ma cukuru ri ucoke uke kundu ta guku startup kwajiriria consultancy firm ni raithi ukira umite guku uthie mugunda wa mahwa mugunda established few tondu ona wathi gwika consultancy ri ari ugukora aigire ni aria maranjiriria koguo guku ukugia experience igiguteithiriria gwika ona makambuni maku ithondekera makambuni ma consultancy ni gukorwo na very relevant experience kuri arimi aria makoragwo mathiete cukuru ni undu wa gwithoma na wakora mundu ni atwarirwo thutha wa miaka ena oka wa mwira handa gitunguru madage kwira kiambagiririo haha kana kirikagiririo haha wioi ndathomithirio na ndathomithirio no ndongi kuhota gukuhandia gitunguru me kuingi muno arata kwa aingi muno mahano gwara twari na thukuru to aingi ni kuona monaga atiriri ta urama dimin ukona tari uramaikurukia kirathi matinde mugunda thoko ihana te thiini wa bururi itu Kenya na muno kwanja guku mwena wa Kiambu ndukanuge gutire na thoko tondu ukurimaga utwareku ndukarime amba wethe thoko handu ha wikire input cost yaku yothe ugie na thina hari ugu mwisho koguo ikorwo ina intention ya kurima gitunguru ikemwe mundu akianjiriria kunyita round tani 6 7 for mundu wa rita ria mbere amba wethe thoko yaku yake tani icio ciaku 7 nigetha wanjiririe kurima gitunguru giaku undu uyu wakuga gutire thoko ni tondu andu mekaga maundu vice versa ukaga kuga gitunguru yako ni gikinyire ngwendia ku ni ndire ndeuria kiuria kiu ndiuragia atiriri order ndina cio nyingi nguruta kingi ku nona ni tondu ndindeka ndireka research yakwa ya thoko that's the first thing another thing no menya thoko yo nio iragucokeria bia nima andu ingi mathia magetha andu a wira magetha farm managers magatha kwetha marketer niki you know why if we mwene ndungihota kwendia gitunguru ikotangiandika mundu marketer akumarketire gitunguru kiu giaku cause at the end of the day gukorwo nakio mugunda gitira gucokeria bia ni riria kina kuja utaro waku kuri mbeu njithi iria irakwirorera muthenya wa umuthi aria meguku ona aria me thi cia nja hi ungienda kumatara atia thaici wina hinya ika thaici ikorwo ni kurima wina chance ya kurima ufail na wanjiririe ringi thaici no riria ukinyiria miaka 40 wina ciana wina school fees nduri na chance ya kugeria ukiremagwo ni maundu and then thaici mundu anjiriria kaundu thaici ni gathio agikuraga kana ukamenya you have some aspects that help you later hi ungetara aciari nao meke atia nigetha mateithiririe andu ao kurima
niĩ nĩ ndĩ support nene mũno, that's not allowed. Nĩ ndĩ support few tondũ kwĩ rĩmwe njikaraga thĩ ũguo ngarĩra nĩ kuga gũkũ ndikũhota nĩ ndaremwo, you know, I give up kabisa, but andũ magagũ-support na maũndũ ta mau. Arabu mwĩna mũciari arakuonia maũndũ nĩ ũkũ achieve, onake kĩrĩa nakĩo ti kũheo. Namenya he andũ me notion nĩ kũheo maheirwo, onake kĩrĩa nakĩo rĩ ti kũheo, koguo nawe wĩke atĩa thiwethe gĩaku. Kĩndũ ta kĩu nĩ kĩpushaga mũndũ agerie ku-achieve tũmaũndũ. Twĩna website, twĩna Facebook page, Twitter, Instagram, na nĩndĩrenda kũhingũra blog rĩu ya ndĩĩte Wangari the Millennial Farmer, nĩ ngũhingũra vlog. Na namba itũ ĩkoragwo 0706252490. Arĩa mokaga kũgĩra gĩtũngũrũ gĩkĩ mokaga kwĩgĩrĩra gũkũ kana nĩo matwaragĩra thoko-inĩ? Niĩ nĩ ndwaraga gĩtũngũrũ. Nĩguo. Na rĩrĩa watwara hihi reception ĩkoragwo ĩhana atĩa gũkuona atĩ we wĩ mũndũ mwĩthĩ na megwetereire mũndũ yũkĩigana ũrĩa ũrarehe gĩtũngũrũ wacoka magacemania haiya arĩ mũndũ mwĩthĩ warehe gĩtũngũrũ gĩkĩ kĩego? Kenjugi atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa tũra apply tender cia gũ supply indo rĩ, nĩ mendaga rĩngĩ gũka tarĩ ũngĩthi gwa supply tenders ta andũ a UN, nĩ mendaga kũmenya mũndũ ũrakũria gĩtũngũrũ nũ, nĩ ũndũ wa history ya mũgũnda, chemicals mũhũthagĩra. Rĩu ona wathiĩ interview nĩ maita maingĩ mũno njĩragwo nĩ maheni. Nĩ manjĩraga aca tiwe. Mũreyona ha thutha wa mĩaka ta ĩrĩ ta tũngĩcoka gũkũ? Ndĩreciria tũgũkorwo tũrenda gũ come up na macini ya kũhũthia wĩra ta ũyũ. Koguo in the next 2-3 years tũgũkorwo tũkĩenderia andũ macini na kĩ cia kũhũthia wĩra ũyũ witũ. Na tondũ rĩrĩa njĩrĩga gũceranga ũguo thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani nĩ nderirwo ũhoro wĩgiĩ value addition ya gĩtũngũrũ rĩ, hihi nĩ inyuĩ nĩ mũrarorereria ũhoro wĩgiĩ gwĩka value addition ya gĩtũngũrũ ũgakora nĩkĩo omithio thikũ ici gĩkendio kũrĩ angĩ marathondeka indo ngũrani cia gĩtũngũrũ? Tũrorete mũno na macini nĩ mbia ndĩretha, nĩ mbia tũretha yani. Koguo ingĩgũikĩrĩria na ta iria ndĩ nacio no tũgũthiĩ na mbere. Aca tũrenda kũruta haha, tũtirenda gũikĩrĩkĩrio. Twĩna capacity ya gũ-produce koguo tũgũciethagwo. Thengio. Ũcio mwĩte Wangari na endete kwĩita Wangari the Millennial Farmer. Ngacokia ngatho cia mwanya wetwa kũrũ tũrĩ onawe kuma rĩrĩa twambirie tabarĩra o nginyagia rĩu ihinda rĩa kinya rĩa kuga twĩrĩganũ. O nginyagia kiumia gĩgoka, Ngai wa muoyo akũrathime. Tabarĩra nĩ ĩrĩa wendete, mũgambo wa mũrĩmi, Njata Kĩmiti wa Gĩtaũ kuma gũkũ mwena wa Ndĩiarĩ. Twaririe ndanditi hahũthũ gũikara na andũ aya, ningĩ ti hahũthũ kũgerera maya.